kiumia kingi kiega na njĩtĩkie nĩ ũkoretwo na maũndũ mega kiumia kĩgima nĩ kiumia gĩkoretwo na ũteti mũingĩ mũno na maũndũ nĩ maingĩ na nĩkĩo twagĩcoka thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ ndakwĩrĩire atĩ o hau twatigĩre no ho tũgũthiĩ na mbere na gũcokerera oho harĩa tũmbũkĩire mwaki nĩ ho rĩu tũraumbũria tũrĩrĩmbũre rĩngĩ nĩgetha kiumia gĩkorwo gĩkĩega na nĩngwĩraga kiumia kĩngĩ gakinya na wage kũigua rũgambi rũu waigua ukamenya kiu ti kiumia njĩtagwo Francis Gachuri ngũnyite ũgeni mũno thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ gĩa kiumia kĩa ũmũthĩ na itegũtema rĩu reke ngũmenyithanie na ageni arĩa tũrĩ nao ũmũthĩ ndĩrona amwe mena nginya uniform cia mĩbira ndaigua matinda kũrĩa makĩhũhũra reke twanjĩrĩrie na KJ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti ya mũhuro ndikiũĩ kiumia gĩkoretwo kĩhana atĩa ndakuona na ka uniform ga Kawangware United nĩ wega mũno kanda ya banana ngacokia ngatho mũno kũrĩ family yothe ya RMS Royal Media Services na mũno arĩa makoragwo thĩinĩ wa Inooro TV nĩ kũhe kahinda gaka ndehe mũgambo wa Dagoretti South thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ũretwo na kiumia kĩega mũno no ndĩna kaũndũ kamwe gakĩeha ingĩenda kũgweta nĩ ũndũ wa panelist ũmwe witũ haha thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ ndume rambirambi ciakwa kũrĩ family ya mũheshimiwa Wanjirũ wa Chege na nĩtũrakũhoera mũno na tũkahoera family yaku na mzee waku ũrĩa wĩ thibitarĩ dadi wanyu tũkamũhoera mũno kau kararĩ kaũndũ gakĩeha mũno ira Francis nĩ ndĩratũmirwo na rũkoroni aru mũno nĩ athuri a kĩama kuma mũtitũ wa Lenana mwaki wa Lenana rũkoru ndĩna ruo maraheire ihoto cigana ona no mũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno nyambe njĩke gũkũngũĩra timu itũ ya Kawangware United ĩrĩa yarĩkia kũhotana gĩkombe gĩa SportsPesa Extreme Soccer Tournament na nĩ mahota kwĩhotanĩra ciringi mirioni ng'ima thĩinĩ wa tournament ĩyo nĩ timu ngoretwo ngĩsupport ndĩ mũndũ kĩũmbe kuma rĩrĩa twamaingĩrĩire rigi-inĩ na rĩu nĩ marĩkia rigi na mahotana ũguo kauli mbiu itũ ĩrĩa ũiguaga tũkiuga mũno mũno ũhoro ũkoniĩ anake na iheo tugaga talanta ni ganji na Kawangware United nĩ monanio ũguo mũthĩ nĩ macokerie ngatho mũno Kawangware United yo mere marĩũka macemania na Karuri Sportif ya kũrĩa banana mone ũrĩa makaunduthũrwo na nĩ maigua na nĩ tũkũmarehe exchange program mere marĩũka kũrĩa banana gwĩka ndahũri mũbira mũno Karuri Sportif ndendaga ithako nĩ tũkũmarehe Karuri na njĩkĩrĩre mũkonde hau warĩ ũhoro wa panelist witũ gwĩtwo Sabina nĩ ararĩirwo nĩ mamu wao thĩinĩ wa accident ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na tumuhoere mũno na tuhoere family yao na ona mzee wake Red Star tumuhoere nake ahone na ihenya na twendere family yo na njega cia Ngai na Ngai amomĩrĩrie Ndegwa Njirũ yes kada ya kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga habai kũbana atĩ Kĩrĩnyaga nĩ kwega habai gũtĩna thĩna ona ku nĩ kundai kiuma kĩro ma mĩaraho na ndatumwo na ngũ nyingĩ mũno kuma kũu specifically my father na my mom nĩ mandũmire na ngũ ndaikima kũu nĩ njokire ndathio kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona gũthiĩte kwa mheshimiwa Sabina matwarĩra pole ciakwa na macakaya makwa na ni ndirarĩ njũĩ why Sabina is the way she is rĩrĩa ndamenyire mheshimiwa Sabina na ngĩmenya character yake ona itoĩ nyina nĩ ndĩramũmenyire tondũ she is a reflection of her mother koguo tũkuma pole citũ thĩinĩ wa timu ĩno ya Kĩrĩrĩmbĩ tuge Ngai gũtĩ ũndũ umaga Ngai na thutha na maitũ arohurũka ũhoro thank you senator wa kũrĩa county ya Murang'a Irũngũ wa Kang'ata kadeno yarĩ Kanjũra agĩtuĩka mũmbunge na rĩu nĩ senator na ndakũrora ũguo ndona tũrageria kũnungĩra governor karibu ndikwenda gũtuĩka ũguo njenda gũtitangiuga kũrĩa ndĩrangirikana harĩa ndĩ no gũcokeria ngatho wambe gũcokia ngatho nĩ kũhe mweke ũcio wa gũka haha wa kerĩ kũheana rambirambi on behalf ya andũ a Murang'a pole nyingĩ mũno wĩ maitũ wa county nĩ ũndũ ũcio nĩ ũratũhutirie tũrarĩ kũu twĩ ta members of parliament gwake mũciĩ Nairobi na ũmũthĩ ngagĩcoka ngacokeria ngatho andũ a Murang'a county twathire campaign cia uhuru ngacokeria members of parliament a gwitũ Murang'a nĩ ũguo tũranyitania tũgeka campaign cia uhuru tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka o kũndũ ũmũthĩ twatire na mheshimiwa wĩtagwo Kĩmari wa Mathioya mheshimiwa wa Kandararis mheshimiwa wa Maragwa mheshimiwa wa Maua Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩa Kĩharũ na wa Gatanga mũndũ wĩtwo engineer Ndwati tũmacokeria ngatho nĩ gũtiga shughuli ciao tũrĩ na mbere gũkĩra andũ makeyumĩria gwitũ Murang'a
na ngikimeraga ni Kenyatta na Kang'ata na tondu rari horo waku kuiumeria ri githurano ku kia mweri 26 kiri ona nganja na ni tugukorwo tugicira cira ucio na gitonga wathangari haha niwe mutabania wa maundu ma NASA kuria gicigo kia Mount Kenya. Karibu sana. Nikio gitonga maundu maku makoretwo mahana atia kiumia giki no ndiragũcaragia maandamano-ini Jumatatu na Jumaa na ndiri handu ndakuonire. Maandamano thank you muno. Maandamano torio marali icigo nyingĩ to Nairobi na hingo ciothe ndikoragwo Nairobi nĩ ngoragwo nyumagarĩte. Rĩu kiumia gĩkĩ mostly ngoretwo mwena matũũra-inĩ ma Mount Kenya, ndĩrarĩ Nyĩrĩ, ndĩrarĩ Embu na Meru. Nĩkũrarĩ na maandamano kũu? Kwarĩ ta Embu nĩ kwarĩ na tukĩmahoria ona Meru nĩ kwarĩ tukĩmahoria na mutiahũthĩrire mutiatũhũrire ũrĩa mũmenyerete matiatũhũrire ũrĩa mamenyerete gũtũhũra but it was that mwaka-inĩ wakwa njokerie rabirabi kũrĩ mũheshimiwa Sabina nĩ ũndũ wa kũruthi maitũ o nyina rĩu no tũmwĩtire cũcũ wa county and it's very unfortunate na maũndũ macio nĩ makoretwo nĩ mahanĩkaga mũno. Andũ arĩa tũteaga maica marĩa moraga barabara-inĩ citũ nĩ maingĩ mũno, nĩ andũ aingĩ mũno makua barabara-inĩ citũ na ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere no tondũ enforcement ya mawatho gũtirĩ bũrũri ũyũ. Andũ matwaraga ngari ũrĩa makwenda matarĩ na ũmenyereri tondũ it's free for all. It's free for all. Maatho titakũrĩ maatho na kũrĩa marĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũ implement nĩ mathire holiday kana nĩ mathire Shanghai. I don't know what happened to this country. Na as long as twĩna thirikari ĩtarahota kũ enforce mawatho no mũhaka nĩ tũgũthiĩ na mbere gũte maica ma andũ aitũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire and very unfortunate. Reke ngwenda twambĩrĩrie kĩrĩndĩ kĩa ũmũthĩ na kĩũria kĩrĩa ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩũria gĩthurano gĩkĩ rĩ kĩrĩ okuo Irungu wa Kang'ata tondũ rĩu warora mwena wa NASA mũtongoria wa Waraiga gĩthurano gĩkĩ gĩtingĩkĩka angĩkorwo maũndũ marĩa metĩte irreducible minimum matigũkorwo makĩhanĩka. Naguo mwena wa Jubilee ngĩgwo mũkiuga gĩthurano kĩrĩ okuo na andũ mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Mũrera andũ meyumĩrie na hihi magũkorwo gũtigakona gwa kwĩyumĩria? Thengi muno githurano gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Wa mbere katiba nĩ yugĩte mwega mũno atĩ gĩthurano kĩngĩtuĩka nullified no mwaka gĩkwo within 60 days kuma mũthenya ũrĩa gĩakanjirwo na katiba the contemplated kana ndĩonanĩtie atĩ kũngĩaga gwĩkĩka gĩthurano ta kũngĩthiĩ na mbere. Koguo kũngĩthiĩ ũndũ gĩthurano kĩa gĩkoroho no kũgĩe na kĩrĩa tũĩtaga na gĩthũngũ constitutional crisis, yani gũkorwo nĩ kwaunwo watho na hau nĩ mahĩtia manene mũno marĩa mangĩtũma hihi ona bũrũri ũkorwo wĩna kĩngahĩha gĩkĩ watho. Wa kerĩ igoti rĩaugire gwĩkwo gĩthurano, koguo kũngĩaga gwĩkwo gĩthurano nĩ kũmaanisha IEBC nayo ho nĩ gũthiĩ nja mũgarũ na itua rĩa igoti. Koguo rĩrĩa ũraigua andũ a NASA makiuga gũtirĩ gĩthurano, aya nĩ andũ marenda gũthũkia bũrũri. Aya nĩo mathire igoti ititũtwarire igoti, nĩo mathire makĩoya order ĩrĩa yamakenirie. Gũtirĩ magĩkorwo makĩoya order magakenio nĩ mwena fulani na mwena ũngĩ wa order makabona ta maregana tondũ order yugĩte gĩthurano gĩakanjwo na gĩkwo na rĩu magakena atĩ gĩthurano gĩakanjwo no hakorwo gĩkwo rĩngĩ au makarega. Macio nĩ mahĩtia. Gĩtonga ũngĩrora campaign iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere andũ arĩa tũrona magĩthiĩ campaign nĩ Irungu wa Kang'ata na mũndũ ũgwĩtwo KJ nĩo tũramona magĩka campaign no mwena wa NASA gũtirĩ campaign mũreka. Ta rĩu he campaign mũragĩrwo mũkorwo mũgĩthiĩ mwena wa Mombasa na Kilifi weekend ĩno no nĩ irakanjirwo. Andũ makoria mũraga gũcaria kura kaĩ he kaũndũ mũĩ andũ matoĩ. Kĩama kĩa NASA na principles nĩ maugĩte wega makauga atĩrĩrĩ angĩkorwo maũndũ marĩa monekire magĩrĩirwo gũthondekwo nĩgetha tũgĩe na gĩthurano kĩega kĩra meet watho threshold watuĩkire twĩke gĩthurano kĩra meet sheria constitution na watho ũrĩa ũrĩ ho. Maũndũ marĩa mangĩkorwo NASA yaugire matathondeketwo matigũthiĩ ithurano-inĩ nĩ maugĩte already maũndũ macio IEBC nĩraregire gwĩka atĩa, nĩraregire kũigua nao na mũcemanio ũrĩa maracemanirie naguo mararĩ na IEBC kiumia gĩkĩ NASA nĩraugire atĩ maũndũ marĩa violate reducible minimums IEBC nĩregete kũmahingia na ndĩramahe hinya rĩu. Koguo mũsimamo wa NASA
kuringana no uria arauga uria principles marauga uria NASA arauga ni ati ona para ni maguthie githurano no NASA uria yo ndira participate githurano irona already yogutuchokio haria twari hau ici gitogetheria handu ha itana he KJ kanya ni ati githurano gitige kuoi kana NASA ndigakorwo ikingira thiini wa kiharo kuhura mubira ucio wa mweri 26 hau ndingenda kwandereria NASA njuge ati gitigekwo kana no ni uria njui ni ati NASA yugite ndigo participate githurano-ini kiu riu kana niyo ikaga guthie kana githurano giothe gitagwikwo riu hau ndingihota gutariria but ni yugite kibaga unaga itakuhithwa ni yugite ndigo participate githurano giaki kia githurano kiye tondu ni nake muici ari kunyitwo aginyitwo nyumba yene akoragwo ari mundu moru muno ona kiuma ni akuraga mundu akiura riu Jubilee ni manyitirwo megite mena ururu muno ni kirona marenda guthie nginya gucenjia nginya marenda gucenjia mawatho ma githurano na githurano giki ti kia IBC githurano giki ti kia Jubilee githurano kia Kenya gutire hindi timu imwe igithie kiwanja ichenjie mawatho ma mubira ma game na matirathako iki mugikorwo twathie kiwanja ri no muhaka andu mekete maiguanira maikarire it's not a matter of number na Francis totingenda gutuike ati ni munyitanagira nake kurehe ngoji gukirire-ini tondu we gutogia ni atogagia na ringi ni tumurekagiriria atogie kinaga ubaga kibaga unaga njugiro Francis aria maroiga ni gukugia githurano ni munene wa bururi President Uhuru Muigai wa Kenyatta aria maroiga ni tuguthie githurano ni judiciary ya Kenya iria iratuire guthuranwo na nduko 60 aria maroiga ni guguthio githurano ni muingi wa Kenya uria thiini wa katiba witikitio gutuika ati nio mena hinya uria munene thiini wa bururi acio nio maroiga ni tuguthie githurano aria mararega githurano ni andu metagwo NASA na ginyacio uraigwa magitwo principle ni raia ya kawaida matire na hinya wa kuga ati gutire githurano giguthie gwikwo meraia acio mararega githurano ni andu twarathite o haha kiririmbe-ini o riria kiambirie muthenya wa mbere kiririmbe kia mbere kiria twakiria ndoigire NASA ndiri tayari uthie githurano nio mathiete igoti-ini hakuhe maita 50 makigeria kurugamia githurano riria githurano kirekikire ni uwi njira iria maragerire tondu thutha-ini kihoto ni kironekire na acio maretwa ici tuge muici ni mundu uhetwo wira ta returning officer ekire thairi iratathi-ini ritagwo 34A akarega gwikira thairi tondu ni arateithia NASA kuiya githurano na fomu icio ni turacokire kumenya thutha-ini nicio iratumirirwo gutua itua riri turiratuirwo riracokia Kenya thutha miaka mingi muno rirahotomia biashara citu makikahotomia igoti ri niratuire na turoiga ni tuguthie riu ri nikio uraigua mawatho maya marongereirwo thiini wa irreducible minimums mawatho mau nimo maroiga mundu wothe uretwo returning officer kana presiding officer uguthie arege gwika njute yake ya gwikira kirore haria agirire mundu ucio tondu wa ungumania wake ohwo miaka 5 nikio uraigwa magikaya tondu tiga turarehire mawatho mau ona ABC matingirathire riri uramonire boma imarajia kuigwa riu ndegwa nyendaga ona matitimurana ukagomania ngwici na kiuria kiariri omothe ni njukire na wakiri wakwa ndego roiga kungikika atia kungithia wakiri wa geto kungithia atia kana kungikika atia tugikinya mweri 26 na githurano kiage gwikwo na ugicokia kiuria kiuri kungithia atia mutongoria wa NASA angiuga ndekwenda go participate thini wa githurano giki reke njuge ni ndikoragwa wa kiungano kiriku kana kiriku ya gisiasa ni ngoragwo a neutral observer koguo thirikari ekaga ni njuga ni eka wega
na ria andu makiungano kia NASA meka wega ni juga ni meka kana meka uru thogwa ni meka uru ngwenda kuga mundu ro ina kiboto gya kana ro ina power kana vinya wa gwitara gwitania githurano thiini wa bururi wa Kenya kana kwaga gwita githurano no mundu witagwa IBC koguo NASA gutwira ati gutina githurano direciria kou ni urenda igura na kimakiuga ati ni tambwera aria kigwa or something that is almost next to impossible na nikyo raigwa gitonga ni araremwo ni guthathaura aida ni githurano gitari kwi kana nio mataka participate ndienda kuga riu watho NASA already ni cornered ni watho bora iga guru the goose is cooked ndesi iro nataka irakuko ni gutherukera therukeno kwatekera karango na maguta niki nyudo if Raila is not ready for an election niagia tore marwa make ma resignation to IBC auge nyunda resign as a candidate for NASA ndikwenda kwa kurobo angibia na option yesu the next day okuigwa anateketera mweri 26 no President Uhuru Kenyatta ekodi arumire mutaratara ore obanete ni assumptions of office of the President Act ebikirita president angete kari nake mundu egwitwa Raila ni a boycott boycott tukurega tu kurega ni arega nderaresign na ni agwa githurano still election will be called to the mundu ena power constitutionally akwa wite githurano ndaraga utina githurano na IBC kogore gwekwa andu make sure ni kwagena elections in each and every constituency katiba kaugete ati kwa 38 kaugete atrere elections will take place in each and every constituency ati constituency 290 na the polling station ni constituency na nikyo kwa yuma kure mwa Nyanza in all the polling stations sorry in all the constituency ile in Nyanza or constituency yume kure mwe aida ikirwa Uhuru kana ikirwa Raila kana ikirwa uria gaikirwa ni kwagea na githurano kiuria ndona andu makiuria ugathaure ni riri ikugithia ati kiugano kia NASA kiuge tondu siasa cia bururi witu ni ri o kiama ni kire kuria kinyitagwo mbaru muno riu mwena uria NASA nyitagwo mbaru muno ri mangiuga gutire githurano gigwikwo guku tutigwitikiria githurano gikwo na kuri na constituency cire ku kugu githurano gitigwikika githurano kiu no gikorwo kire no gitarwo ati gikikite kiwatho ikorwo a very tricky situation tondu kungiaga kugena githurano in each and every constituency in our republic ya Kenya gitingikorwo githurano tondu katiba karauga each and every constituency na nikinda nakuga atiriri wa muru ni ciro ta wa mwega na ciro wa Kenya utigaturio kibaro ta ciro wa Kerimu dauga atiriri irreducible minimums isira tukanire ne andu ma NASA they are not meant to do any good to the process kana itanyitwe gwika maundu mega thiini wa bururi wa Kenya itanyitwe kureta ngui na kureta confusion thiini wa bururi wa Kenya niki ni ura igomoni marauga mweno mwa kiungano kia Jubilee matengethi thiini wa parliament ma mendi watho kiungano kia NASA gitebo no mone marenda irreducible minimums thiini wa kiungano kia NASA kiungano kia Jubilee gitebo turuga gatiriri let's have equality of arms aikora inyu mutrenda amendment ya watho kiungano kia NASA gitebo inyu muretia irreducible minimums thiini wa kiungano kia NASA Jubilee matebo niki yo gitonga no ageria gutheria hau githurano giki agikorwo gitigwikika na njira iria yagirire na ni murona ta gitegwikika na njira iria yagirire ri kungithia atia mugiriririe githurano giki gwikika ndigwiciria NASA ina mubango wa kugiririria as such wa kugiririria githurano giku but horo wa mani atiriri NASA icontrolite landmass nene muno ya bururi maybe almost up to 75%. Okay, ya kuria muri na andu koguo NASA ina capacity ya kwira andu agicunji kiu ithu tutireka githurano na githurano tutigwekada na andu na ithu tutigweke no le gitonga tekeria tondu riri na kiatheria ucoke uingire hokete maikitira horio riu ri kuri andu mekujirira njuke na mabaki ati twakie mbaki gukwe NASA ri ni numereri watho na nikyo wonire thutha uria githurano giatire twagia na result cia 54% ndonga you are misleading nikyo twatire igotire na NASA kwaga guthie githurano ikurumirira watho irreducible minimum irarumira watho irreducible minimum irarumira watho tondu turitie IBC andu aria
toi mondekete nĩ kapabu arĩa mathũkirie gĩthurano tondũ igoti riugire nĩ gĩthurano nĩ gĩathũkirio nĩ kwarĩ na waragania na igoti nĩrĩo ndĩrĩ andũ arĩa matongoretie okarĩ department ĩyo okarĩ department ya IT mũndũ ũrĩa watongoretie ũrĩa waheanire password ya mũndũ ũgwĩtwo chairman ĩkĩhũthĩrwo maita 9,000 mũndũ to ciambia here tondũ ndatarĩirie nĩkĩ nĩguo nateroja na ndĩrocenjia watho ĩrauga atĩ andũ aya rĩ mambeherio ma step aside mandĩroga mabutu matiga participate maragisa campaign cira ũracirwo tũgatwĩtua tugaga nĩ ta metha ĩno atĩ ũkĩrehe kĩhoto gĩkoragwo kĩhana metha ĩno gĩkoragwo kĩrũgamĩte na magũrũ ma tũhoto maũndũ mau mothe gĩtonga aratwĩra menya nĩ maũndũ wagĩrĩirwo gũtharia kĩrĩrĩmbĩ-inĩ biũ tondũ nĩ ndogo theri tondũ magũrũ marĩa oiga atĩ ekũrũgamia meciria mau namo nĩ magũrũ ma maheni oiga atĩ NASA tũkĩaria ũmũthĩ atĩ nĩ controlĩte handũ hanene mũno thĩinĩ wa Kenya rĩu rĩ mũingĩ wĩthuragĩra atĩa nũ gũcontrol kũndũ gũkũ katiba ĩtwĩraga mũingĩ no exercise hinya wayo directly kana indirectly through the elected members ndũkĩingĩre kuo wĩũrie thĩinĩ wa Kenya ũmũthĩ rĩ no wĩna mbunge aingĩ makĩria no wĩna representative arĩa metagwo county MP aingĩ no wĩna makanjora ma MCAs aingĩ no wĩna governor nyingĩ na senator nyingĩ rĩu nĩ ũkũmenya atĩ ũguo gĩtonga aroiga gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Kenya mangiuga atĩ mehũre gĩthũri moige nĩ mara control no mũno makĩria mũcokie watho-inĩ hau herũ atĩ nĩ marenda kũrũgamia gĩthurano hena njĩra ona matirahitha mararia cararũkũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa mũndũ wĩtagwo Onyango Olo speaker wa mbunge ya Gĩthumo aroigire ongo matihota kũrũgamia gĩthurano gĩkĩ kĩ watho megũrũgamia gĩthurano gĩkĩ extra constitutionally atĩ nĩ mekuma nginya nja wa katiba meke maũndũ mũgarũ na katiba na nĩkĩo ũronire rĩrĩa maroigire nĩ megũka kũrũrũngana Nairobi tũrathire tũracira twĩ atongoria Nairobi tũroiga Nairobi ĩno ithuothe twĩna interest to mũndũ ũcio ũrathiĩ kũrũrũngana kũu ũguo ngo ũrarehe mbara thĩinĩ wa CBD tũtigwĩtĩkĩria kuo na nĩkĩo ũronire matinoka horera ũguo gĩtonga senator mawatho maya marendekithio ma gũcenjia megiĩ gĩthurano maya marendekithio gũcenjio rĩ riboti nĩ hĩndĩ rĩu ĩrandĩkwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya Cheptumo na Fatuma Dulo na nĩ ĩkarehwo thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa Jumaine no atongoria kana ambunge ya NASA maugĩte matigetĩkĩra watho ũcio ũhĩtũke kana mawatho macio macenjio nĩkĩ kĩngĩgiria mũrĩ senators na mũrĩ ambunge a National Assembly mũgerie gũcokanĩrĩria ambunge enzenu a NASA nĩgetha mũmonie bata wa mogarũrũku maya marendekithio thĩinĩ wa mawatho ma ithurano mahĩteti maitũ niĩ ndĩ ta deputy chief whip wa kĩama gĩa Jubilee thĩinĩ wa Senate twanakorwo twĩna session iria tũmĩtaga makaga gũka niĩ kwaja kũrĩ mwe ndĩraheirwo nginya gĩtĩ ya gũtuĩka temporary speaker na rĩrĩa njikarĩire hau moka tau hĩndĩ ĩno watho twathondeka that committee nĩ ndarĩ speaker nĩ ndamaheaga chance nĩgetha tũgerie kũigua thĩna wao nĩkĩ no matiũkaga na metwo moke matiũkaga metĩke maranĩrie mahĩteti maitũ wa kerĩ tuge ithuĩ twĩ ta Jubilee maũndũ maya tũrenda kũhĩtũkia ona matitwĩgie pase ona ti maũndũ tũrarĩ na bata namo nĩ maũndũ marehirwo nĩ itũra igoti kwa mũhuano igoti rĩgĩũka rĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkanathiĩ wĩ ta presiding officer ũkorwo wĩna results thĩinĩ wa polling center no hakorwo hatirĩ na kĩndũ gĩtagwo network wĩna kĩhoto nyite manual form ũmĩtware nginya kũndũ gwĩtagwo headquarter ya constituency ũheane nĩguo matuĩrire Supreme Court provision iyo guo ndiarĩ ho thĩinĩ wa watho koguo no mwaka tũcenjie watho nĩgetha tũ provide kaũndũ ta kau wa kerĩ andũ aya NASA mathire makĩra igoti atĩrĩrĩ kũrarĩ na fomu nyingĩ mũno fomu tu iria itacainĩtwo nĩ presiding officer itahũrĩtwo mũhũri bas nĩ itarĩ na indo ciĩtagwo security features tukiona igoti rĩetĩkania nao na rĩgĩkanja tukiuga nĩguo makiuga kĩrake tũkiuga atĩrĩrĩ nĩgetha gũtikana kũna presiding officer wĩna ũkora age gũcaina age kũhũra mũhũri age gũkwĩkĩra kũrora kĩndũ kĩna security features
nitoke mu punish tuge agawe kama udumasio agapanish mtido tugire niyo mogire igoti na propose shishi aya wa mwisho kedekie nigera to understand that this mauduma trade okay to this week ona neo mari na nikiatro na ado mega kedu tutana gedogu we shift goal post to mawiri o makigo tara unene onne ginya chebuka timyadita kurigo igoti ri dino ya to gaitwa riri yogiri atriri we tachi amano wa IBC no wagereire ukarora form ire imaga polling center no gakirora kundu gwitagwo kanira turana na maundu mare ne thini wa constituency bere ine igoti ri tako koto vapi yogiti asha we tachi amando na kihoto kurora iro waku no gufili rĩu tukona akona unitarero ni igoti ri bere nigeri ri na mwira ena problem imwe no ibo mweshimwe ni aratira ona chief whip kana speaker and anasema tibotaka uka thini wa parliament no yoni conspiracy ya parliamentarians niki the parliamentarians mathondekire watho wa standing orders ati all what you need to do ni guka usign attendance usoke ume watho ugeti atiriri aikora a member of parliament ni aka attend sessions for 8 consecutive sessions mundu sinagiro kwa gipika punished ni parliament ni bunge no riwa mategetika punished to ni mokaga whenever there is a session magasaina na makauma. That is why drona dumana sa thini wa parliament magioka ku contribute thini wa mjandaro nokoro no kugena standing order thini wa parliament yuki atiriri you cannot sign and fail to attend nigetha uria meko uwi tuone reaction yao kana tigwe reaction yao ya kiwatho no parliamentarians both Jubilee and NASA matingitikira kwa made that act that standing order to rwoni bo mariagira na bo matotisagira technical appearance kaihuri kwa umira yes tori mheshimiwa kagata kana ni agrete kuleta that amendment ya standing order oiro tiriri you must attend parliament ono mukenya arakuribani ge thobio ka attend parliament arakuribani ge thobio ka mu represent arakuribani ge thobio ka draw allowances peke yake gitoga dano bodo mara makoreto makihanika thini wa kimeke kirathirire riu maandamano mongereirwo kuma Jumatatu na Jumaa na makongererwa riu nginya Jumatano riu kugo riu maandamano marikoragwo Jumatatu Jumatano na Jumaa iyo ni umukuona tareo jirere jagereru muno yaku make sure ati mugabo wanyu wegi githurano giki no weguo handu ha gutwara matata manyu mbunge itanathi haure nyabe nyoke jekete haba ni pote horo wa amendment amendment ile leheto ati mundu aga returning officer ati agaweka ati kusaina fomu ya kuhura fomu ya gutwara general that provision is already there tondu taliu ona kuri andu kiria presiding officers ugiagira kuhura ballot muhuri ukinengera mundu that was a criminal offense na kuri andu already matwaritwo batwaritwo igoti-ini na kiria na horocio kuri andu matwari igoti-ini kuri andu atware kweli kuri andu matwari igoti-ini haya second presiding officers no riu ha mara ugati returning officers ri kuri matekithio guo the question is ni aliku acio returning officer mahudire igoti-ini niki because it is a criminal offense already actually on our elections act wakuhura muhuri on a ballot no on a return on a formation 34B nigana matwarito magita gutwara ona mundu mo igoti-ini niki anigana mafuteto abene no chairman wa IBC ni rauga hari na returning officer maigana ona ati matwikite interdicted marugamitio wira on the atano akiuga ya tano no acio malerwa Mombasa na akimakiria tiri na nobody go na perugaga atirere returning officers acio theri blanket wise nimabe mekiata nimabe me the magana meri manaite nimeherio ona matika butwo they step aside manage but returning officers tule herwa is that too much to ask na matiraki maja matiroma kwa nasa ona mrikege bakuma kwa kiharu kana murana nimwokeki na ndeketu cenjie kiria andu acio marehire magire gusaina for mwici ori ale maika andu atutinde tugitukaria meciria nuka reke tweherio the tuleheki tulehioki thino kiriha is that too much to ask
Tureke tucokie tonganioria ciuria nyingi muno haya ali ndo leo kiuga ati kana ugo niguo tuonete niguo tuonete yo ni okakio nikio kihonia na mheshimiwa KJ yoga ati people can exercise their sovereignty directly. They don't have to do it through the elected representative. There is that provision in our constitution. Na aikoro ugo nasa ni gwero ni le raiketa ihuthire tondu twari ha parliament ino ri ina parliament ino nano na twacio majority no tuli nina tondu parliament ino ina 54% nyingi muno ado matagi kate matagiro gukorwo matagiro ko me 54% uri ahirwo Uhuru wa Kenyatta hari ya Jubilee na twathie thuru twari kia guthie thuru petition yo majority ore KJ ya radio horo ego ko wethire tondu ni ndikire umwe wa 54% jugete ro na mari na maundu mau maratambia na kwiragwo ni muthungu ati gutiri undu ukoragwo wi wa kieha ta mundu gukorwo na maheni make agacoka akametekia andu aya ni mathondekire kahaipu keho getagwo 54% na magithie makiguithia bururi ati ni kwari na njumbe ingi muno na gavana nyingi muno ciathuritwo na 54%. Ria twamoririe tuonie-ini acio twacoka moimirira-ini ma githurano tugikora hatiri andu mahana uguo ni iheni ria rehetwo ni andu anasa no muno makiria ri oria kiuria kiega Francis waiga bururi wina thayo toyo bururi wina thirikari tondu it is not a banana state bururi we hotete na ukerugamia njira iria ciekuo cia kuga o kana kuiguika uri urenda kuga no murirugano ino ya bara tukeuria kiuria kiu tukoiga atiriri watho ni wietikiritie mundu wothe urenda kururugana athia rurugane no ni turore mirurugano ino ya nase hana atia gukuhe o mifano iri mfano wa mbere ni mururugano ogwikwo kundu gwetagwo Githumo uwirorere na wone mbica icio uria ihana wiurie kana ucio ni mundu uracaria kihoto kana ni mukora na muici urenda guthie kwananga indo cia andu angi Tumaini supermarket ni mbica turonirio tutinonio vetoro iria maracinire na mari na ngari cia andu iria ingi maranangire supermarket yo ni andikite andu wira andu acio riu gutire wira marirokaga guthie ati muigage ati ni maroka andu guthie gwetha uboco yo ni example imwe ya mururungano kuratuika ni guguthio mururungano Nairobi haragia na mundu mugi urahaicire handu muti iguru ta mundu uri ukoragwo kirikaniro-ini wendaga kuona Jesu ahaica muti iguru arari na kamera aranyita na kamera na ka video turonire gagiconoko muno thi ngima principal wa NASA agitando mathie mururungano akamera igirai tauni mwanange indo anake agacoka akamera coka itucagi-ini twanyu murute andu othe moimire tondu rucio gugikinya kiundu gia giconoko muno aroigire ngenda gukona thuruari cia atumia riu ri niyo ni mirurungano ya KJ video kau tondu ti video authenticated yete no ugeni niyo tondu hatiri handu aroneka we mwenyewe Francis ri leo na ndungijuria ugo tondu niyo kiui my back story kwiragwo andu magithie bunge o mundu ni ari back story yake back story ya mheshimiwa ni atebe ni wakiri nie ndi mutaaramu wa tunyamu tou twetagwo production na video no gwire na ma ucio ni mugambo ucio raria hau na ciugo icio niwe waririe without any fear of contradiction anywhere niwe ureta andu ndirurungano ehano yes ndigetha tucokaniririe direction no wega ri mawatho maya tondu ni megugiuka mbungeri KJ na Irungu wa Kang'ata marauga no nginya mawatho maya mahituke thini wa mbunge njira iria njega muno makiria ya kuruta wira uyu ri ni iriku njira iria njega ya kuruta wira uyu imwe ni iria itagwo ya consensus building no ikire consensus building aikora kwina andu mongika consensus now andu aya anasa ni mathire makiboycott parliament koguo na kungitika ati andu nimekwenda kwaraniria ri gutina andu mangitwa ma build consensus. The other thing is both Jubilee na NASA no nginya nile kindu gita kwa suspicion gwikuanira to nimekuanagira muno especially NASA whatever is done in this country anokora kaundu kothe karekeka thiini wa bururi uyu onokora karekeka for the good of this country ukora kwa vindi ciete kwina suspicion terujo ria tiriri dress iria parliament na ndenda kinyaku
ndĩreciria nĩ nyũmba ya meciria, nyũmba ya debate, nyũmba ya gũcokania ciugo na njĩra ya ũgima na ya kĩwatho. Koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Gitonga ena point yake ĩgiĩ watho ũcio rĩ, KJ no age kũmũthikĩrĩria na Mheshimiwa Kang'ata no age kũmũthikĩrĩria angĩkorwo point ciake nĩ ya kĩboto, tondũ nyũmba ĩtagwo a house of honorable members. Ndauga atĩrĩrĩ, koguo andũ Gitonga ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtigĩra atĩ kwĩna 54% aingĩ mũno, ati kwina senate of numbers. Niki, because in parliament reason should always prevail. Juke the inwama odumegi maudwa maretwa maandamano. Maetima maandamano mudetiro gashuri. Uyu ni ukora. Gatiba gaitu, the inwa article 1 karauga power belongs to the people. Na article 1 tuweka ugatiriri, they can exercise their sovereignty either directly or indirectly. Ati sovereignty no rights as directly. Teno yako diko bebia supermarket, teno yako diko momora mai, teno yako diko bora ngosi ya nyumba si andu, ni sovereignty area ina a good purpose and cause. So there ya purpose na cause ya mirurungano ya NASA ni ya kuleta kitakata kwa thĩinĩ wa bũrũri. Na niki ungicotheria mambĩrĩria mũthenya ũmwe warĩ wa Jumatatu, marathi marekea mũthenya wa Jumaa, rĩu mekĩrĩte mũthenya wa Jumatatu, Jumatano na Jumaa. Niki nigetha escalateaga buildaga momentum, nigetha momentum towards the elections ikabota gusabotage githurano, nigetha magakorwo o muthenya bũrũri ũtuĩke nĩtakatuĩka ungovernable. International community mauge bũrũri wĩna gĩthagathago gũtingĩhota kũgĩa na gĩthurano na njĩra njega. Ũkĩgweta ũhoro wa international community Gitonga rĩ, nĩndandĩkĩrĩirie ma ambassadors, mabalozi ma mabũrũri ma nanja makiuga mawatho maya marendekithio nĩ Jubilee korwo no mahotekeke meherio, bili ya bei igwo kando na NASA nayo ige maũndũ marĩa ĩtĩtie demand maigwo kando, andũ mahote gũcokanĩrĩra maranĩrie. Hii leo ni njĩra njega. Gacuri hena andũ ngwenda kũreta mũthuri ũyũ atanacokia kĩũria kĩu. Njuge thĩinĩ wa mbara rĩ, ona andũ menda ngwenda kũgarũra thirikari, mũndũ ambaga gũtarget the strategic installments. Rĩu nĩ maratarget strategic installment imwe nene mũno ĩtagwo maĩ. Umenye maĩ magagira mũthigari, makagira bishop, makaga gwĩkwa pastor, makaga mathibitarĩ, makagira everyone. Leo nĩ mbara. Iyo ikoragwo one of the strategy thĩinĩ wa the art of war, ukienda kuleta gĩthagathago wanange darasha, wanange maĩ, nĩ ũndũ wa target historic a substantial installment. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, maĩ na Chebukati, maĩ na Chiroba, maĩ na irreducible minimum cienganĩra baha. Na mũthuri ũyũ ambe aheo kĩrĩa anyuaga nĩ ngũrĩha tondũ mũthĩ ona agĩrĩirwo etwo ndegwa njerũ, ĩno ti ndegwa njirũ ĩrĩa tũkoragwo nayo. Njuge nĩ nyuaga maĩ hau oiga atĩ no kũgweta atanagweta cararũkũ, atĩ ti maandamano marekwo nĩ wĩkinaĩ. Full stop. Ithuĩ twarĩ hau kabere-inĩ hĩndĩ ya 1990s hĩndĩ ya Moi-rĩ, mĩario nĩ twamĩmenyerete, nĩyo twaiguaga ĩyo ĩragwetwo hau, ĩyo andũ arĩa marĩ hĩndĩ ya Moi rĩrĩa twarũagĩra ũhoro wa multipartyism rĩ, no tũgũtarĩra arĩa matongoretie mĩario ĩyo nĩyo twethagwo andũ arĩa marũagĩra meragwo maraserve foreign masters, tukerwo nĩ haro turenda kurehe bũrũri, tukerwo multipartyism kurehe ukabira. Mĩario ĩyo noyo tondũ maũndũ marĩa tũrahũrana namo rĩu nĩ macio ma hĩndĩ ĩyo ya ũkanu, tondũ intolerance ĩrĩa ĩrehetwo nĩ wathani wa Jubilee no teo ya hĩndĩ ya Moi ya kũgiria andũ ma express kĩrĩa kĩao their sovereignty, ũhoro wa ku abuse the constitution day in day out, ũhoro wa kũhinyĩrĩria andũ bũrũri ũyũ watuĩkire nĩ wa andũ amwe, nĩ wa andũ elite, ũhoro wa gũtuĩka atĩ bũrũri ũyũ andũ tũtirĩ na wĩyathi, ũhoro wa media gũtuĩka nayo nĩ acakambire, either nĩ ahinyĩrĩirwo kana nĩ athire, it went to bed with the government. Na nĩkĩo ũkuona nginya ta rĩu ũmũthĩ ta rĩu ithurano ciatuĩkĩte ikwanĩrĩrwo at the constituency level, no media house ona ĩmwe yanĩrĩire gĩthurano kuma constituency level, metereire nyamũ iria iratũmwo kũrĩ IEBC matamenyaga kũrĩa ĩrauma. Even up to today, gũtirĩ media house ĩrĩa yaruta result ciao cia presidential. You get the constituency ĩno ng'ania rĩ neno, constituency ĩno neno, tondũ
wathani uria uri kwa Jubilee umuthi wahinyiririe media na njira nene no kwira no gutwira matatwiraga na nikio turauga tukauga atiriri tondu riu institutions ciothe ni hinyiririo ni Jubilee twina kiria kiriku nasari ina option iriku wathie parliament ndio wathie what is the problem with the parliament so now koguo ri NASA has got every right. Gitonga problem ya parliament ni iriku ya guthie to the people directly so that they express that they are suffering directly. As I said, parliament na they not do it ya go kuweka ate ko rubber stamp. They just go on the rubber stamp. Tore toro ndire hedi last parliament na muhejimu arare parliament yo. Ale baado mahetokiye maragirwo ne borithi gukuja na mechinda. Borithi no parliament itaithirite na mechinda. Eta go security laws. Erige mali ya gwitaniria kiria mai na makirutaga andu aria ngiguo. Riu maatho macio macokire magithie haria ke magithie haria magithie igoti na ikoti kiuga those laws were unconstitutional na maatho maya still marahitũkio mũthĩ maitĩrĩ no magũtuo kĩ ona mahĩtũkane mathiĩ mahĩtũkia na gĩthũri-inĩ no magũthiĩ haria no magũtuo no makagarũrũka wa mbere majority yetu nĩ thĩinĩ wa Senate na National Assembly nĩ a Kenya maikirie kura no ngira kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩama kĩao taridio tuna representation thĩinĩ wa provinces iria ciarĩ inyanya ciciothe oko nĩ Nyanza twina members of parliament including Migori kwa Jaruo nĩ twaheirwo members of parliament eri kũrĩa iria cia Kuria oka iria ici ingĩ cia Gĩthii hakuhĩ cite ciothe twĩna cio woka Rift Valley wathi North Eastern on division manga mena gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ nginya coast kũruta Kwale governor nĩ witũ oko ni Talamu mundu witũ senator nĩ witũ oko ni Taita women rep na mundu aucio no witũ so in short ugakora ithuĩ representation itũ ni across na nikio ũraigua nginya oko ni ta senate ũgĩtua kũrora out of 47 county 47 29 ni amwe na no Gitonga rauga ni mũrahũthĩra namba cianyu kumahinyĩrĩria kumakinyangira no ndagiuga ũguo tondũ atirĩrĩ agenda ya ikuori no ino thie turaikara tukari agenda na agenda ino nĩ nguonirie ati ino na ti agenda turai na bata pase ntiga nĩ itua rĩao rĩrĩa tũragire ku implement ana iskora ati nĩ itua rĩu tigire ho aya wakere kĩambĩrĩkia pointi ĩngĩ ũyũ nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ andũ amũkoragwo magathĩti-inĩ na ma-TV nĩ tũmũpresete we haha nĩ ũndũ wa uhuru ũcio nĩ ũndũ wa uhuru ũcio na ku-express rĩ Karo nake reke tũmũhe uhuru wake ambe ahingũre ndũnyũ endie kidogo tũcokererie kana tiguo nawe kanya tondũ Gitonga nĩ atogereirie andũ gũkũ no gũkorora tũrakorora no kire na ngũ njigũ mũno